Murang'a County na kuria kwa Gikama ndarĩ kwĩ mũthenya wa Jumatatũ na ndirakora andũ nĩ marataũkwo mũno nĩ ũhoro wa Mbaratha nĩ tũrarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kenyona kana Kanyona ndarĩ kũrĩa mwena wa Kenyona Kĩgumo constituency na ndirakora kwĩna mbĩtĩka njega mũno kũu by the way ya gĩturwa kĩa ũmbunge gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Mũnyoro nĩwe wĩna UDA na mũndũ ũgwĩtwo Zack Kinuthia wa PNU na no maragĩtindĩkana kũu na ndĩragĩkora kwĩna ihĩtahĩtano njega tarĩu kũu Kenyona ndĩrakora mũirĩtu wĩtagwo Liz Wambui ena kĩama kĩa UDA anonyerĩ ũtũgeithia arĩ guo na mũirĩtu wĩtagwo Anne Kĩgo ena kĩama kĩa Usawa kwa Wote koguo andũ nĩ marathiĩ na mbere na gũtindĩkana campaign wa bata nĩ kũmenya atĩ andũ nĩ mareka campaign cia thayũ na andũ matiretĩkĩra kũgayũkanio na mithingi ya ciama kana ya coalitions iria mũndũ arasupport kana presidential candidates na koguo ngĩoe mweke ũkaribishe Mbaratha ciothe nyanjĩte nĩ ĩrĩa ya kũrĩa gwitũ Kikuyu harĩa ha Sarume nĩ ndingenaga mũno tondũ nĩ makoragwo makĩthikĩrĩria Mbaratha matongoretio nĩ Aniko wa Nyoro Salume mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Kinyozi na Willy wa Electronics. Thank you. Tũgeithio thaa icio guo nĩ mũheshimiwa Eddie atwĩre kũhana atĩa kũrĩa macinani. Thank you mũno bwana Gatonye nĩ ũndũ wa gũtweka mweke gaka tũke twarie na rũrĩrĩ nĩ tũkoretwo kuo matũra-inĩ na Ngai nĩ mwega tondũ nĩatũhe wiki ĩngĩ nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ andũ a kũrĩa Kathoreki ya Karura matongoretio nĩ Jennifer wa Gĩthĩnji na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Joel Kĩũndũ na Elizabeth he andũ twarĩ nao na manja nĩ magũthikĩrĩria nginya Kĩũndũ nĩ ageithania ndarĩ wa kũrĩa Kĩndango na ũgageithio nĩ Mũturi Baba Eric othe mekũu Karura na mũtumia ũngĩ twĩtaga Elizabeth na ũngĩ wĩtagwo Wambui wa Ciru othe manjĩrie magũgeithie mũno na ndĩrĩ ho ndĩkĩmahe pole nĩ gũtigwo he kana gatũtigĩte getagwo Kevin Mwaura Kambatia mwanake ũngĩ ũrarĩ makanika kũrĩa wangi nake nĩ ahurũkĩte tagwo Douglas Kang'ethe othe no Karura na Cũcũ Mũkami Rahaf wa harĩa twĩhetaga mũirũ-inĩ harĩa Karura no thĩ ndĩngĩkĩmahe pole piu. Asante sana. Ugacoka he mũtumia mũrata wako tũraigua wega tũmwĩtaga Sarah Wairimu wa Gĩcanga nĩ tũgakorwo tũkĩmũhothera kũrĩa Mboca Road mũthenya wa Sunday na Ngai nĩ agũtũteithia nĩ tũgakĩhota gũgĩthiĩ mũciĩ ũcio ndĩkiuge nĩ wiki njega no tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie gĩthurano na tiga Pastor Kĩgei nĩ athiĩ nĩ ndĩrona akĩgeithio nĩ Charity Diko nĩ mathomaga karithomo wa IPC Mbaratha yake nĩ Bishop kuu nĩakĩnjĩra ndĩmũgeithie mũno. Asante. Ndacia mũkorwo nĩ behalf. Na kuhusu watu vile maja me hamwe na munyu wa Jawada ciothe maja twĩ hamwe. Ndĩkĩmera nĩ wiki rĩu twathi tũtigĩtie thikũ 30 na no kwĩra andũ meharĩrie ndaigua kĩũria andũ karĩ matuĩte matua na nĩ njũĩ ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩrĩkagĩria campaign mwena witũ wa Kenya kwanza no ũgũthiĩ ũrathiĩ ũgĩkĩte atĩ ndĩrakenire ira ũgĩtĩkĩra Nairobi twĩ 41 rĩu ndĩ ngĩmatũhe 29 ũguo rĩu nĩ ũrona tũrathiĩ tũpikĩte ũguo tũkiuga tũkinyire harĩa rĩ agĩcini nĩ magathoma namba cia thutha anyway kameme twaragia maana nĩ weka rĩ kuga ũguo na ĩyo nĩ riboti ĩrarĩ ngathĩti-inĩ ya The Star ndiũĩ nĩkĩ rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ngathĩti yandĩka ũndũ ũngĩ he hĩndĩ ĩmwe Gatonyoneka kandĩkaga ngathĩti niĩ njaragia ũrĩa ngathĩti hana kĩangenia nĩ ũraigua ũrĩa kũrĩ okay fine thank you Gatonyo ugaga ũrĩa gũtarĩ kuringana na ũrĩa ndagweta Kĩnyanjui no kuringana ũragweta atĩa kana nĩ wa mũbĩva kana ndũramũbĩva politically no nĩ atĩ ona ũmũthĩ kũrĩ na riboti ya hena riboti ĩkũrekererio ya maumĩrĩra koguo ona ũmũthĩ wĩtĩkĩre ũrĩa megũkorwo mahana ta ũrĩa tugaga akorwo wĩ mũteti mwega kana yauma on your favor kana favor ya ũcio ũngĩ nĩ wega gwĩtĩkagĩra tondũ nĩ gũteithagĩrĩria harĩa ũgwĩka campaign makĩria na ũkahota gũkorwo ũkĩmenya wĩha thĩinĩ wa siasa tondũ tugaga siasa no science ti art nĩ science na ũrĩa ũrutaga wĩra na andũ kana no ũkorwo wĩ mũruti wa wĩra no tiguo andũ marakuona koguo nĩ wega gwĩtĩkagĩra kĩndũ gĩtagwo maumĩrĩra ta mau kana opinion poll Gĩkama Mwaura aimĩte kũrĩa Gatanga mũthenya wa aimire hwaĩ kũrĩa Gatanga yerwo ngũgeithie nĩ Father Gĩthĩnji wa kũrĩa Gatanga mĩceni ya Gatanga mũthenya wa ira nĩ twarĩ na mathiko ma aunti yakwa gwĩtwo Njoki wa Mũtĩ nĩ ũraririkana ngĩkwĩra ũguo haha ararĩ PRO wa Pioneer Public Relation Officer wa Pioneer na ararĩ mwarimũ njĩraigua kwanyu metagwo animators wa PMC koguo kũu kũraihũrĩtwo
muno muno ni atongoria a pioneer na andu metagwo animators na ndimacokerie ngatho ni gitio kinene maragitwonirie muthenya wa ira kithi nyingi kuma kuria kirwara kwi muthe uria gwiraga etagwo muthe na wa muthungu na kanda iharia mabanda yetagwo rafd na kanda iria ni ithe ndikwira ndagikaraga ndendere riu igiakiriire handu ndirendaga gakuo gitumwo ri he fundi wetagwo maina hindi yo ni twatumaga nguo muno no gicini ndamenya uhoro wa mitumire tariu ndirona na kagoti ke riu koguo ni ngatho muno gatonya ni gutuhe mweke uyu na njuge maundu no marathie wega na njitikire uria siasa ihana ndirari gicagi na ndakwira uguo gutire na miaki ona ungirora uria matura mahana gutire na miaki yo miingi ati ni a matter of life and death na uria kuhana ni ati ni ihinda tumenye atiriri okoro ni mundu urarugama kuria gikuni wetagwo Edi Kinyanjui ona aciangi othe ni itura rianyu koguo o uria ukaingira ni wanyu gutekumakania ni wakiama kiriku no nie ne ngiuga ni huragira Edi Marebe tondu niwe ngiui aciangi ndimoi na ndire nda mutigana thutha na mukirore na mukimurore na ritho ria kimenyano ndinoga kumuhurira campaign no ndiraiga kuria guothe turi kana ni kuria gwitu Gatanga kana ni kuria gwitu Murera kuria guothe turi mundu wothe atigirire ni twaiga thayo kimera giki mahinda macio matigarite ni tutige gugitua ati ni kihitahitano kinene ucio racagurwo no wa itura riu rianyu na no umwe wanyu ni kanyu ga gwiciarira ku kwanyu. Okay, tutana igira thina wa Mbaratha gucokerera na bena ya thima ya Stima Investment Cooperative Society ni omena mugondo na meta Juja Regis ni dakwira ne broti magaite na mwigana wa mite 500 kuma barabara ya Juja Farm kilomita 3 kuma tauni ya Juja goko kenderio 2.2 million agikowe mumeba na gikondo mumeba he handu riu ukiongerera ciringi 50 na no uri he mbeca ici uhetwo kanya ga guciana mwaka mugima na open day ni Jumamothi no tuthiete mweri kenda namba yao ya thimu ni 0702600500 ogikoti namba no wandike kiugo Juja message utume kuri 23940 data ya vuma eno ni dakoda hutia eno ni wallet ya kibesha kuma gwa fegi ya KCB wena vuma app na download kuma Play Store ya thima yaku no we kama undu mothe mari ogenda no thie shopping ugure indo cia duka-ini no thie petrol station wikire vetro na no tume mbeca no tumire nginyagia mundu tari na app ino ya vuma no ni wega gwikorwo winayo wega wa vuma ni ati kugura indo gutire marĩhi makoragwo me mahithe agĩkorwo kĩndũ nĩ gĩa ciringi igana ũkũrĩha ciringi igana rĩmwe gũtirĩ additional charges macio mothe igera thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku gwethe Vuma app na yakumagwo bengi ya KCB reke twĩngĩre thĩinĩ wa Mbaratha na ndeto ĩrĩa gĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno nĩ ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ president no nĩ akinyĩte handũ gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ angĩahũrirwo makobi nĩ deputy wake kana kaundu karatuonia haria hihi giki no kiundu kimwe kia maingi ma haria ngwataniro yao igikinyite tondu korwo ngwataniro yao ndigikinyite handu ta ha guciende tweno ndingiamba gukorwo ikiarĩrĩrio no ni rakiuma kahinda-inĩ gaka ni undu wa itũmi nyingĩ iria ikoretwo ciho mũingĩ-inĩ njokanĩrio ya mĩario na andũ amwe makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonereria wega atĩ deputy president ndabatiĩ gũkorwo akĩoya ũtongoria wa bũrũri wa Kenya ũũ nĩ mũndũ wĩ marakara na nĩ mũndũ ona ũngĩũka gwĩka mũingĩ ũru angĩkorwo no athugunde kana ecirie ona no ahũre president Rwabisho amwe nao mwena ũyũ ũngĩ makoiga aca ona ti ũru tondũ endaga gũtindĩkĩrĩria atĩ president ndekweherera na ndegwĩkua ngoro guoka nĩ gwetha gĩtĩ kĩa president ndĩrenda kwambĩrĩria na Mheshimiwa Edi tondũ mwaho wanyu nĩguo ũrakĩhũra na makobi yes na nĩ ũragĩthio nĩ kameno wagĩcio rĩu rĩ ũhoro ũcio kũringana ũrĩa deputy president ĩraũtarĩria na nĩ ũrakiugire na mĩario yake Gatonya he kĩũndũ kĩega kĩngĩkorwo nĩ ndĩrakwĩrĩra nawe ndũrenda na no ngure Gatonya rĩmwe njigua no ngũgũthe ndĩrakwĩra ũthiĩ hana nĩho hega rĩu nĩ mĩario ĩgucĩtio tondu haha ũhoro wario na nĩ wega mũtathikĩrĩrie taũkwo tondũ rĩu ũhoro ũcio nĩ ũrekĩrwo cumbĩ ũkageria tũkũrehwo campaign nĩ rĩrĩa Maraga atuire nĩ ateanĩria gĩthurano gĩa 2017 na rĩrĩa deputy president agĩthire State House nĩ ta president agivĩte up kana nĩ ta rĩtwo nĩ mwĩhoko na deputy president akĩmwĩra nĩ ithuĩ tũcindĩte na tũcindĩte wega ndũrĩ-inĩ ya ODM ĩno yagĩcindi twacindĩte hĩndĩ ĩyo na nĩ ta president ahanĩte ta kũmwĩra ĩhĩ tweherere ũhoro ũyũ nĩ hoigire ndaiguĩte ta ingĩmũgũtha
nĩ tondũ nĩ acindĩte na ndarona taguo nani kwendĩ mami anjĩraga thiĩ ngathi thibitarĩ na nĩ ndĩrathi nĩguo thondekwo akaja ndũĩ no ngũgũthe nĩguo thi thibitarĩ ndakwĩrwo ũguo tondũ nĩ agũthũire mũciari kũhũra mwana nĩ nomo rĩu nĩ itherũ rĩraka atĩrĩrĩ tareke gĩkama kengwĩre tathikĩrĩrie to mwenda kũgucia amwĩraga ũmenye atĩrĩrĩ ndũĩ akĩnja nĩguo gathondekwo rĩu haha-rĩ nĩ ũndũ mwenda kũrehe atĩ nĩ mũrũi na haha nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ ũrĩrĩra mũndũ ũndũ mwega nĩ ta gĩkama nĩ acinda ndĩmwĩtagĩra gĩkombe kĩrĩa gĩkama ndũĩ no ngũgũthe nĩguo gĩre gĩkombe kĩu ndirakwĩra atĩ ndũĩ ti kuga atĩ ũkũrũaga nĩ ũndũ mwega ũkũgeragia kwĩra mũndũ ũyũ na nĩ ũrĩa gũkoragwo na andũ marakũririkania atĩ tũgere ĩno nĩyo ithuĩ tũcindĩte gĩkĩ nĩ kĩoneki gitũ na rĩu ũrĩa nĩ ta wake up call ekaga akamwĩra tũtingĩ give up tondũ nĩ tũcindire na ũcindĩte wega na wagĩrĩirwo tondũ gĩthurano kĩu nĩ twacindĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũtirĩ na wĩici ona tũmaũndũ tũrĩa twaragwo tũrĩ atĩ maratathi merĩ ũndũ ũyũ ona gĩthurano kĩu gĩateanĩirwo nĩ tũmaratathi twĩrĩ tũmwe twarĩ na gũkũ coast na gũkũ Tana River koguo-rĩ deputy president aca ndũĩ rĩu ũcio no ũrĩa andũ maragia itherũ ũmenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo-rĩ nĩ rĩrĩa andũ aya marĩ arata toguo tũĩ arata nawe gatonye ĩgũtanaingĩrĩrwo nĩ andũ angĩ ĩgũtanoka ageni nĩ andũ marĩ buddies na nĩ wona kinya mekĩraga kinya nguo cianaine koguo nĩ andũ nĩ joke nona inyuĩ to mwenda kũmĩnenehia atĩ gũtuĩke mũndũ nĩ hasira nĩ arata marĩ hamwe na ndwakĩrĩ ũndũ mũnene no menye rĩu ũcio ũragĩcinia kĩingĩ ũmenye ndakĩrĩ mwena witũ hĩndĩ ĩyo ndĩramwĩra twacindĩte hĩndĩ ĩyo ũmũthĩ athikĩrĩria ndahunjia ciugo cia thayũ na thayũ noguo ũngĩtũma maũndũ kinya mũciĩ kũu endia rũiga gwaku kũraire thayũ nĩ kwega mũno ndeto icio deputy president araheanaga nĩ cia maheni ũrĩa athire akĩra president thutha wa maraga ũkanja ũhotani wao na kuga gĩthurano gĩcokerwo deputy president amwĩrire nĩo mena thirikari wakae ngumu makararie maraga mathi na mbere gwathana na kwahoteka gwĩkĩrwo kabiũ Kenya nake mũthamaki witũ tũ nĩ endete thayũ-rĩ akĩmwĩra gũtingĩthiĩ ũguo niĩ ongo nĩguo gũgũgĩthiĩ-rĩ ndũrakĩnjĩra thiĩ Icaweri tondũ ndangĩenda gũkorwo bũrũri wĩna thĩna na nĩkĩo ndĩarĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ he arĩa andũ mendaga kwĩrĩhĩria tondũ nĩmeheririo kĩama-inĩ kĩa Jubilee makoretwo na ũru mũingĩ mũno na example ĩyo endia heana-rĩ nĩ ta twana tharĩ tũkiuga tũtirĩte cukari ndũngĩiganania mũndũ mũnyinyi wa president oigĩte atĩ nĩ akũgũtha president rũĩ na ti mũkarera arera athuri aingĩ mũno athuri a kĩama koguo-rĩ nĩ amwagĩire gĩtĩo na nĩkĩo ũraigua Martha Wangari Karua akiuga atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩa president gĩtikaragĩrwo nĩ andũ arĩ gĩkaragĩrwo nĩ mũndũ ũmwe ona tũngĩgora matatũ nawe-rĩ na nĩ niĩ ndereba-rĩ tũtingĩikara hau mbere ithuĩ-rĩ tũnĩkwaga andũ a kũrĩhia koguo ndeto icio cituĩrio mũno bũrũri ũkwendwo thayũ kana andũ nĩ mahotagwo kana matihotanaga ithuĩ ona twanahotana ODM ta maita matatũ na ndikwenda gũcokera ndeto icio na mũthĩ akanjĩra atĩrĩrĩ ala nĩ gĩathira ũkatũkerwo mũbira wa Arsenal no ũhoro ũcio ũgathira koguo ũhoro wa gĩtĩo gĩa president ũrĩa wĩikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩheo gĩtĩo na ndeto icio cia kuga nĩ ekũhũra mũthamaki rũhĩ agĩrĩirwo nĩ kuga core na ndanoiga core nĩ kuga aroigire nĩ ciama tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Mũtonya tũrarĩrĩria context ĩno no ũrĩa kũhana thaa ici no ũngĩcokia meciria maku na thutha ucoke nginya mwaka wa 2017 mweri wa kanana August rĩrĩa a Kenya na andũ a gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ maumĩrire almost to the last man kumĩra thuraku makiumĩra magĩthi makĩara raini magĩikĩria kura mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta na William Ruto Kiambu County gwitũ tũmĩrire 92% ya kura iria ciothe ciaikirio kura makĩria ma milioni 1 ciaikirio Uhuru Kenyatta na William Ruto Murang'a County kwa Kama maikirie 97% kuri Uhuru Kenyatta na William Ruto Nyeri maikirie 98% Nyandarua 97 Kirinyaga 97 in total kura icio ciothe ciacokanĩrĩrio Uhuru Kenyatta nationally ari na 8.3 million
Raila Odinga ari na 6.8 million. Raila Odinga thini wa centro yothe ari na kura 80,000, 80,000 out of kura makiria ma milioni inya iria ci centro. Ndungicoka unjire Gatonye ati mundu murutite wira ucio na mugekirirwo mukaheo kura icio ciothe ati no mucoke akiri uguo akwire ati giti giki ni tuheane tu o uguo. Waririkana nginya 2030 no kumuthaitha mwamuthaithite, koguo ni uramenya no uge uguo na inoke athie toro. Ndiriga atiriri Gatonye, context ya 2017 onawe korwo niwe wari hau wigue your presidential candidate muthiururukite bururi mugima gucoke rucini rumwe akwire ati ni ndaigwa ta tungitigana na giti giki kwanja muhete opponent yaku gap ya kura milioni 1 ciarorete 1.5 million votes. Gap ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta hatiri undu ungietikirire ati gukira kuria andu mokirire rucini tene thaa 10 makianjia kwara raini. Ni ukuririkana nginya muthuri uria wagire ngumo muno etagwo Githeri man okirite na gatheri gake rucini tene athi akare raini nginya atarite breakfast. Mari raini muthenya ucio wothe na maikie kura ucoke wigue mundu akiuga ati ni akuinuka na ni agutigana na utongoria ucio. Ahetwo mandate iyo ni a Kenya ari yo maheanaga utongoria wa bururi uyu. Gatonye context ya 2017 wiguite akiuga toguo hena justification ya kotharikiro ona tigo uguo kengwire Gatonye korwo tiga William Ruto korwo Uhuru Kenyatta hindi iria athire Bama athire kwira andu acio Bama ati arikana hindi iria igire ethwaga uguo akauga ati angania kinyamu giki angamaraga maundu ta macio we will revisit. Korwo ni hindi iyo Bama iyo athire kwira andu ati ni ndatigana na giti mangiamurutire hau mamukururie nginya State House. Ona Ruto ni kugeria geriria gikiririria utarite we Ruto wira uria marutite. So to you it is just principle so about ndenda kuruga hau mutonya ni ngukurunga ngwire ati reke kurunga muthuri maraga niwe Uhuru oigaga ni kwaria haku reke ni gukurunga haku ni gukurunga muthuri yarunga muthuri yarunga urenda kunde point yakwa na yaku no watindika yo atakire point we no watindika yaku we watindika yaku nani ndagukirira aya ndiriga atiriri Gatonye. So na njira ndakoria just because hewe warutitwo. Yes. So muige muno oroiga it was justifiable. It was justifiable kuigwa ta angimunyua ruhi. That justifiable. It was justifiable kurewe kuigwa ta angimunyua ruhi tondu wa wira uria marutite tondu wa kurutithia a Kenya wira munene muno wa gukira we oroiga ona makosi ugacoka thwengia maundu macio uheto mheshimiwa Mutonya ni twakuigwa ukauga ati ni ukurekereria utongoria Gatonye utanathie wari wa Uhuru Kenyatta mheshimiwa Mutonya ni twakuigwa wari wa a Kenya Gatonye utanathie he gikama hari undu ndenda kuga Uhuru oigaga igoti riheo gitio ndoigaga ndegutiga wira no ari no wehitite hau make sure ni uranyita uria roiga Uhuru oigaga mahe igoti gitio uria maragatua no ndoigaga atige wira hau nyite uguo ni after maraga gutua cira agitigagira wira. Gatonye okay Gatonye wa mbere wira uria ndutaga hatari kwandika ni ngoragwo ngiruta wira wa migambo na muthikiriria wa Mbaratha he kindu uthikagiriria ukaigua wona mundu athoma mohoro ukaigua he mugambo wa Raila he mugambo wa Ruto kana wa Gicini waria thutha akoni story uria gugukihana muthenya wa umuthi na no ngwire atiriri Gatonye wa mbere ngwanjiriria na kuuga nyamu iyo ndina rekordwo ni muthuri urathiite ku nyamu iyo recordetwo from the source o uria icio ingi irekordagwo from the source ya haria maragiria thiini wa muci ucio wa Karen. Ndiraigwa uguo niki that sound that audio kana mugambo ucio ni very clear. Tithimo iyo tithimo na ndukahenio ni mundu ni thimo. That sound irekordetwo kuma microphone igathie macini ni haria yagiriire. Ona kurekererio kwayo gutirari atirari by mistake. No ngenda kumenya uguo ri ni ati ni retereirwo security neguo deputy president amicokerie. Koguo ucio ni uhoro wa matwagirirwo ni kwamba kumenya nyamu wirari deliberate urari undu mubange ati recording iyo ni karekererio. Wa keri yerwo agikuyu na yerwo ati ni tondu wa riri mundu gwitwo Gatonye turenda kihinda giki kuonio how weak is our son thiini wa leadership na ni waigua Mutonya ni ara support uhoro ucio our own person
nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa context kiũndũ kĩu rĩ nĩguo gũkorwo mũndũ witũ kana ndiramwĩta mũndũ witũ tondũ nĩ ndamũheire kura ũrĩa twaheire kura na ũrĩa watũmire 97 98 na 97 ciumire rĩ it was not about Ruto, it was about Uhuru Muigai Kenyatta ũrĩa twaheire kura. Twacoka twerwo atĩrĩrĩ gatonye haha nĩ mũndũ gwĩtwo Mũtonya atĩ nĩ justifiable kũringa mũndũ toci kofi, no nĩ justifiable nĩ tondũ wa kĩ gatonye. Rora haha ũrerwo atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ aigua ũrĩa maraga matua itua. Ndanauga ndegũcoka gĩthurano-inĩ, ndanauga nĩ ekũneana, no he mũndũ woka amwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũregane na maumĩrĩra ma igoti. Nĩ wanyita maya ti atĩ Uhuru harĩ atĩ ũngĩtunywo atĩa gĩtĩ. Nĩ wanyita ũngĩtunywo atĩa gĩtĩ. Uhuru ndatunyũkithĩtio gĩtĩ, erĩtwo acokere gĩthurano. Remember mũndũ ũyũ nowe warĩ president ihinda-inĩ rĩu, ti atĩ nĩ ehereire gĩtĩ, no araiga atĩrĩrĩ reke twĩke ũrĩa igoti rĩauga. Nake ũrĩa ũngĩ akamwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ kuonekana ũguo thĩinĩ wa Afrika. Koguo tũtige gũtinda tũkĩhenio atĩ nĩ Uhuru waregete gũcoka gĩthurano-inĩ. Na ũyũ no Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ etĩkĩrire ũrĩa igoti rĩauga. Acio angĩ marĩ horĩ nĩo mamwĩra gũtirĩ kuonekana ũguo thĩinĩ wa Afrika, na nĩ makenya gũtirĩ gwateanĩrio gĩthurano. Maraga nĩwe warĩ wa mbere kana Supreme Court nĩyo yarĩ ya mbere. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩ haha rĩ ti atĩ Uhuru nĩ arega gũcoka gĩthurano-inĩ, araiga atĩrĩrĩ nĩ twĩtĩkĩre ũrĩa maumĩrĩra matuo nĩ mũndũ wĩtagwo Maraga. Number 2, na nĩkĩo ndĩrakwĩra andũ aya marenda kuonania how weak our president is. Thiĩ kũrĩa o hĩndĩ ĩyo mũtongoria wa mũndũ gwĩtwo deputy president arari ũhoro wa riki ĩno ya ODN rĩ, nake Kithure Kindiki akiuga atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twaregire agreement ya gũshare power na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Ũguo nĩ narrative ĩrakwĩra atĩrĩrĩ utiga nĩ ithuĩ rĩ ona ũmũthĩ ũyũ tũtingĩrĩ thirikari-inĩ. Nĩ wanyita? No mũndũ ũrĩa wĩna kĩhoto gĩa gũkorwo atĩ nĩ atuĩte mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Muigai wa Kenyatta mũtongoria kana agaikarĩra hau rĩ nĩ Wanjikũ ti Kindiki kana mũndũ wĩtagwo deputy president. Koguo maũndũ maya mothe marenda na nĩ megũthiĩ na mbere, riki nyingĩ nĩ ikuonekana tondũ ciothe cirarongoreria atĩrĩrĩ mũndũ nĩ twetereire aimĩre bara, ndarĩ bara. In fact, even the deputy president ũrĩa twacagũrire arĩa mũcokagĩrie ndarĩ ona mũndũ wa gũcokeria, na mũndũ ũcio niwe tũretagĩrĩra atĩ niwe tũkũmenithania na andũ ao nĩguo mone bata wa gũikĩria deputy president. Mũthenya ũcio mĩario yaririo nĩ twetĩtwo andũ othe mathurĩtwo na Jubilee thĩinĩ wa State House, na nĩguo twagĩthiaga gũcemania na president rĩa mbere, na ndirikana gekĩrĩte burana ya stripe ya white na black. No ũrĩa gwathire na gĩkama nĩ wega kwĩra andũ itua rĩu rĩatuirwo to nĩ gũthiĩ twathiaga gũgĩcemania na mũnene, na mũnene aigĩte ũguo gwatuo deputy president wa mwire angĩkorwo Maraga tũcoke gĩthurano tũcoke, nake nĩ taiga nĩ tago gwakinya na ngucanio yarĩ rĩrĩ nĩ tũgũcoka campaign-inĩ rĩngĩ. Na deputy president no waimire agĩthiĩ State House akĩra president angĩkorwo itua rĩa tũcoke gĩthurano reke tũcoke gĩthurano-inĩ, na twarĩkia mũcemanio ũcio nĩguo maimire magĩthiũrũka Nairobi yothe mũthenya ũcio, na deputy president no athinĩkĩrĩirie president metĩkĩre macoke campaign-inĩ rĩngĩ na mathiĩ gĩthurano-inĩ, na hau nĩho ũhoro ũraimĩra. No ngĩririkana ona 2012 2013 no kwarĩ ta mĩario president arĩirio nĩ andũ amwe akerwo tondũ nĩ ũrathiĩ cira-inĩ rĩ abotie kũrũgama, na nĩguo aigĩire na haha Windsor akiuga nĩ gũtigĩra Mudavadi, no andũ makĩmwoya ĩhĩ ndwagĩrĩirwo gũtiga we andũ nowe marenda, na nĩguo aigire hĩndĩ ĩyo nĩ ta macetani. No ũcio ũkĩrĩ okuo na tũtikĩrĩ ho, no nĩ gũkĩendaga kũrũnga gĩcini na mbĩrĩria na kiugo kĩa Ngai acoka ahenanie aiga atĩ Raila atĩ agĩte atĩ gĩthurano kĩngĩka atĩ mathiaga kwĩrwo mũbira wa Esondo. Nĩ tũĩ mathiaga kwa Mburareri, nĩ tũĩ mathiaga haha Nairobi gũtũgia, nĩ tũĩ Raila gĩthurano 2007 ũrĩa twĩkire, nĩ tũĩ 2017 igoti rigwĩte tũcoke kĩrĩa gĩthurano-inĩ akaga gũcoka we akera andũ ake matigacoke gĩthurano-inĩ, tũgathiĩ gĩthurano-inĩ tũgacinda na tũcindĩte na njĩra ĩyo
ati abathia kwirwa mubira wa Arsenal ni maheni mokagira ha Nairobi makaiga no Raila no peace na ni tugithina kiria kai mundu utari TV aroragera mubira githina kiria gikoragwo ho kinya guthi kwihitithia ni mundu uhana atia koguo ati handu athia kwirora mubira no ndagika imwe ndirenda kurunga gutiri handu Uhuru in record ati ni aregete gucoka githurano-ini ndari in record maumirira aigire ni ndetikira na ndari in record undu uria wari ho no undu uria ahinyagiririo ni kurega gwitikira maumirira ma igoti ria Supreme Court undu wa keri undu ucio wothe turerwo Uhuru 2013 nima ni augite ati ni eherera giti. It is very true na igite atiriri angikorwo ni nie ngutuma bururi ukorwo na thina ri reke ndieherie no wanyita at a personal level ni andu mamuririe atiriri giti giki tigiaku ni gitu na ni ithuĩ tukwendekithĩtie koguo ugitua matua ugaconsidaga ithuĩ ni ithuĩ turenda na nikio ndaiga atiriri ti endika na gikama kana gicini ugutua mundu president ni Wanjiku kumutua na Wanjiku uga neuga koguo undu uria wiho ni atiriri Gatonye kiundu giki kirathondekwo o gukuonia how weak our president is. Na number 2 abotigetu to ndete kirori number 2 ri ni kugucia munene oke arie wanita tondu ni magite ni kumugucia haria ndoro-ini kumwattract oke arie eyariririe ndenda gikama confirm kumuthikiria ati Ruto ndateithiririe president gwatu president confirm muthi aigatiriri ati hinya wa Ruto guka hamwe kunyitana na president ndwateithĩrio tugakorwo sawa ni toguka mundu gwitwo endiri ni arauma haria turi dinaria ati ndateithĩrĩirie mutongoria wa bururi na tunyitane hau mundu wothe agicagura running mate amucaguraga tondu ena itemi riake kuingira state house. Okay ni toguka hau haya tobe tuthigwe gicinia gikohere we no ndurenda kuga no kana tuthigwe mweshima mutonya na mutonya ndenda gukuria kaundu gaka thank you tabotige ogicokie hamwe na ndeto eno ndeto eno ni irathie kahana kari consistent ati deputy president ugukora atwika eraga president maroge uge wa igoti ni ithuĩ twina wathani Junet Mohammed muthenya waira aroigire mwaka wa 2007 mundu uria weraga Raila ndakagwagwe ni William Ruto amwiraga ndugetikire orona atia na omane ati ni kwandikitwo wega na maundu me on record ati Raila nigetha magie uiguano na Mwai wa Kibaki mundu umwe ambire gutiganja ni William Ruto tondu William Ruto ni mundu uria wari na murugamo ndenda kuigua Kibaki oro hanini tuthie Sagana twathire Sagana president oigire rĩkĩo ndenda ũringithanie maũndũ maya oigire wega akiuga atĩ niĩ kũrĩ andũ manguhĩrĩirie mũno na haha ũthome kiugo deputy president manjĩraga ndikagwagwe na manjĩraga ndĩyũmie ona nĩ manjĩrĩte tuohe Raila Odinga no niĩ ndarora nĩ ndonire andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka nĩ andũ akwa koguo niĩ ndathire gũkinyĩra Raila ngĩnyihia na ngiuga ũnene ti kĩndũ ngĩnyihia ngĩthiĩ ngĩkora Raila andũ akwa matekwenda coincidence icio ciothe na maya nĩ maũndũ marĩtio mbere rĩ nĩ indo iratuonia character ya deputy president. Thank you muno Gatonye nĩ wega woria ciũria icio Kenyambe ngũririkanie atĩ rita rĩa mbere twathire Sagana na nĩ njũĩ nĩ warĩ kuo kana ona gĩkama tondũ nĩ gĩkama nĩ tũcemanagia maingĩ mũno kũu rĩarĩ mweri wa February mwaka wa 2016 gũgĩtwo Sagana gũtietanĩtwo nĩ ũrĩa kwagĩrĩte gwetĩtwo Sagana nĩ ũrĩa gwathũkanĩte na siasa ciaregete kũingĩrana gũkũ gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ nĩ ngũririkana nginya president agĩthomerwo mũno nĩ atongoria arĩa othe maragia hau mbere Kĩraitũ Mũrungi nĩ ndirikana nginya mĩario ya Kabogo nĩ ndirikanaga mĩario ya Polycarp Ngwĩciria kana ona warĩ MC Polycarp Gathe ũrarũgama gavana gũkũ Nairobi na makiaria muno mena ruo rũingĩ muno 2016 February Sagana 1 na manegenaga nĩkĩ meraga president tũkũire kura nyingĩ muno 2013 na kura icio ciothe maendeleo turona twaraga na kũrĩa mwena wa Nyanza mwena wa Western tutirona wira muigananu na kura iria twakuheire mwaka wa 2013 na hĩndĩ nĩ kwarĩ na hemwe hau boigitane kũmũtharĩkĩra no gutiari niho ndiroka ndirenda gukurehe kahora ogwo wandehe mwaka wa 2007 tondu ni wa ugweta ri
na wagweta ati William Ruto nwe ware Junet araugire William Ruto nwe warehaga thina muno ri William Ruto ndarire feini mundu uria warire feini ari Raila Amolo Odinga ucio no wari presidential candidate ucio no watongoretie batoni ciake ciothe kuregana na maumirira ma githurano bitika na haro ici ciothe cionekire tu ati Rift Valley tu ati ni gukorwo ni gwa support Raila Odinga wonekenete nginya guku Nairobi ni ukuririkana andu nginya magicora na raini na soka makaiga gikuyu matigakire ha Jaruo stigakire ha na gukigia andu president dare na uge to dare refaini it was Raila Odinga because niwe wari the bulk stopped with him so niwe wari presidential candidate kogo deputy president dare na uge uge akirutire ha 2017 mwaka wa 2017 agikorwo still ari deputy no hau toroka mwaka wa 2017 context yari atiriri uyu ni Uhuru Kenyatta na William Ruto meire feini Kenya ni maumira ni maathikiriria na ni ndakore nginya percentages yori andu maumirite kwanja gicigo-ini giki ati kura milioni 4 Raila Odinga ari na kura 3,000 ucoke ni mwathie haria ni mwerwo ati githurano giki ri mahete Uhuru kana Ruto mahete Uhuru to bas Uhuru yari Uhuru na Ruto kera getikaragirwo ni andu orera we wari wa Raila Odinga hindi yo reke tukuhe uhoro wa guku gwitu yari Uhuru na William Ruto mariki githurano-ini kiu ri guti undu ungiiguithirie mundu ugwitwo Raila Odinga mundu ugwitwo Uhuru Kenyatta ati na William Ruto ati utongoria uyu wothe twerwo ni andu na ni kurikana kwa Uhuru na nwe wari na maroro maingi akiuga andu atano maikarite haria marageria kugarurania uge wa mamilioni na mamilioni ma Kenya in fact 8.3 million voters maikitie kura na makari na mugatiga na baigire na gap ya 1.4 million ti William Ruto waregire gucoka githurano-ini Raila Odinga na batoni yake ya NASA nio maregire gucoka githurano-ini gia gucokera ya 2017 tigana na cia ndenda kurehe riu na context iyo atiriri mundu gwitwo ndio natutona kuraya muno nigetha understand atiriri tuikane haha mweshimwa akiuga aigire kwanja miario araugire atiriri na nijo ni ukumithaka na ni ukumithaka tondu nderi ingi ni othe ni uthakaga araugire atiriri mundu nie de William Ruto ni ndaiguaga ta ingĩhũra Uhuru Kenyatta rũhĩ augĩte atĩ tutiganirie o ũguo na tutigacoke thĩinĩ wa gĩthurano-inĩ kĩu aiguire ta marakara ma hĩndĩ ĩyo politics is emotional umuthi uyu gatonye tuyaha baratha-ini na tutirarugama na nona gicini nginya ndarareka ndikie point tondu wa emotions ya siasa imagine we ni we candidate na ni wathiururuka bururi mugima ndonajokeria na andu acio metikira ndonajokeria kiuria oiga 2007 William Ruto ndari na mugambo ndarugamaga no ngarigwo warire feini yes tio warire feini we niwe warire feini 2017 ona ile feini ni 2017 ari ile feini ati no arugama presidential candidate and the deputy president it was a presidential ticket so the way oro muthi nduranyingira no ndageria kuingiria ndarora edi agiturikie ndeto riu ndarora mutonya ngona ni magire threshold ya miario ria twina ha deputy president ni kwaria araria ati enda kugutha Uhuru ruhi na nyi muroiga ndaririe ngago uria muroiga na no ndamurie muthenya ungi ha mwaki wa undano wa mabebe no ngikona mwaki wa kanite muno ni kuhoraga edi mwimenyere merio mwathi murio ni andu mukoiga Ruto witu ni arakara muno muhoere Ngai atigae kurakara tu ni marakara maramukinyia hau tukoria atiriri na tigikuyu kiroria kana kabira iria ingi angikorwo deputy president no ere muingi ndenda gugutha muthamaki wa bururi ruhi ithuĩ twĩna gũkũ rungu ithuĩ nĩa na nĩkĩo ũrona nĩ akoragwo na karisi na Uhuru nĩ erĩga gũtwĩra kũrĩa Thagana andũ arĩa othe meheririo nominations ya Jubilee nĩ arĩa marĩ na hinya agĩkĩra tũgege andũ arĩa arĩetha kũgarũra gwa thirikari kwa Ruto gũtianjia rĩu andũ arĩa ekĩrĩte 2017 endaga moke bunge anyitane na ODM magarure president a vote of no confidence no Raila akiuga hatiagĩrĩire Uhuru nĩ endete thayu nĩ mũririkana haro ya 2017 ya 207 Uhuru agĩthiĩ na haha Gĩkũyũ akoiga nĩ athaitha rũrĩrĩ rutige mbara
na akiuga arutire ndo ciake koguo Uhuru ri ni uyo ni mwendi wa thayu nima ni mageithanirie na Ruto na Ikuru aroka arona bururi witu andu matikarite wega ni maragio mwathi Eldoret wathi Kivira wathi kuria kungi aroiga ageithie mundu ucio ungi na niho mwarakarie na gutire geithanagio mundu agaturwo ni mwiri kana agakoma thibitari endi mwitikire bururi-ini witu no koragwo na thayu ni mwendete mbara muno tigai mbara o ngatheti-ini yo ni roigite ati Ruto angihota githurano ni agatuiria ni agekira committee ya kuhura ya guthuthuria president ati akamuthitanga na hamutirenda kugweta ni ona manifesto ya nyuna gikuyu ndiaiguire gitwo manifesto tu maundu maingi ni maria matari mama okay turikia na kioria kiria tureyuria Ruto kuringana na maundu maya mothe ni mundu uroneka hihi ni wa maraka ni mundu mwirihiria asa kirekete ne ambitious goria so ikira ambitious okay kenyambe goria so when uranyita mbaru ithugunda riu rirerwo ati president ni abati gukana thuthurio noho asa hau ri ona rakiugire atiri ona kono uthikiririe ri umenye andu ni andu me urata maimite kunene muno kuma mwaka wa 2002 hindi ya kanu yo twira me urata tondu turario uria turona na atire na urata ke nguhe horo gatonye wa maitho twa ruthiomi take ngwire tondu maundu maria muonaga tau ni ungiguire ati Raila no magaithanie na Uhuru na uria metanite kimundu na ki ici ni siasa cirathakwo na hatire handu tukaiga ati na hatire handu deputy president athondekete ni agatuiria munene wake na ni igite ni akamwira maundu mani akamuhe micemanio ingi na dio ni kimutarathaka clip icio ni igite ni akamuhe ugitiri othe kenda security ma package yake othe ria bangirwo ni akamuhe watho tiguo ndirakiuga ni akamugamira ugiciniri aya tukinyia ndagitari urusera ndega iciniri aria muno ndareka tugeitha deputy president atari na giti gia president na ngari icio na security no arefo ya sudi na no riu ri no wega akihe munene witu gitio na ndimwire atiriri tondu mieri twatigia mweri umwe na kindu na ni ukambia kumutia ta president boko ndege ciara mutu riu gwire atiri gatonye ithuĩ tutirĩ thĩna na president tumwete gĩtĩo na twacinda gĩthurano itũ Kenya Kwanza nĩ gũcinda bata witũ ndĩrakũreta Kenya Kwanza rĩu ndikarĩte hata Kenya Kwanza endire kegũcokerere nĩ mathĩna mamekuo tũngĩtũthondeke economy tũthiĩ na mbere niguo tugoka gucenjeria andu maundu maitu tutira thina na ati guthuthuria Raila wa gicunira mareka ithuĩ thina witu ni muingi uria uragieka kuria thi na rĩngĩ manifesto itu ria kurora muingi fine thank you turugie na nitwakinyia ndeto yo hau no gwiciria ona muthikiriria agituthikiriria ni mundu wina matua make ni arathikiriria argument ciothe ni araigua uria kurathi no gugutiga hii nigetha wicuranie kaundu gaka kana ona ndigana na kaundu kau yogi akaiga tukira kuria president nioigire nie ngiuka kugeithania na Raila Odinga ndira ndo monaga mathina he mundu wanjiraga ndiyomie ya gwacoka gwatuika 2007 mwena uria ungi wa Raila Odinga he mundu wanjiraga ndiyomie. Is it a coincidence? Kino ngogora ku muthikiriria ni tukumiariria tondu riri ni tukumiariria tondu riri ndu mwenda kurora haria ati twina weakness president witu candidate haria na weakness na mutiaiga mahinya mutiaiga atiriri tariu thaiciri miario yo tutirari nayo take ndimwire thaiciri tukinyia umenye atiriri president ni ndona ni kurugia twarugia president hau ni undu ni twateithanirie nake na deputy president aya marasvapotia Raila na mathakarua hati andu matungire no riu ri matienda kuga wega ucio twekire hindi iyo maenda kurora ati kaundu kanini ni kweranirwo ni tugucoka thutha wa guthomerwo mohoro ma thaa ithe